atarukire no araiga ni ino imuririkanagia kaundu mm ona ni ngwici ndata thuti ohiki ni ngoragwo iri oho ndiri damite na riu ri ukona ogwa araiga ri as long as ti atende kundu athiaga na hithori wakora mundu ucio ni ngwici ni aroraga hale aumite he andu mendaga kuiga memories kuria maumite ta riu he andu ndathie cukuru fulani oguko ngithie ngikora kirathi kiria makite kia mbere kia bao kirio kuna ni cukuru nene muno ni maraiga ka memory ka undu ucio mona we haria moimire agikoti waganwe na guona ati kundu atwaraga mundu ri ngwiciria these are normal things na ngikorwo eventually arenda gwa kumuhuthira ofisi ya gucorari macio ni maono mega koguo ri ndukugia na thina na ngoro yaku as long as gutiri undu muru areka no ni wega ona mundu wothe akikimenyaga ri mutumio concern yake ngwiciria ona mbeca okay. Then tinirari ho. Nirari ho. No gacwa ngapika undu kangi no koni aretigira. Karigo kahe mundu he undu ikagira na ku. Riu we ni ogutuiria. No angikone ga attachment na kuri. That's a very normal process. Onawe ona mutumio ucio ingimuria no ko hega kanyamwa kwa wigite gatene. Ataigwa gute. No ga attachment ga mutumia ndaro ihoro wako. Ni na kadi gabona gatonye tondu riri. Ne nyoba tia kuno kone akugete kanyoba kada ikagadi na tharuria ino ne ya mwene kuliha utoirio rihite bananda havias mwako mwananu thubesa sigathiriko totira ukirutagira ni kone handu aingira hu akugeno ni ofisi yakwa na kira mutumia na githino theri gwecia mutumia dangire na thina igu igukinya tv ya ofisi akafanish diga kete aga igia kothi no the linike aiga nitu kumago kututhi kuria no nyumba no ri nikuo ndigetha kumitu ofisi yakwa na ningi tuti yake ri mudu akekagia no ko aka nyumba kangi ka ofisi mwaka na nuthu angikone bia mahonokagia makihonokia kibona gatonya mahonokia ki ninge ndako ba kumenya nikuri na gitanda Okay, tu tine ero. Ni ndo ile kosiko. Ni ofisi yake yoko na desk iteno yaku. Eko na desk iteno yaku ni igite na giteta kiu ri. Hatire na thina. No tukanjiga tiru thita kagura to sofa ka iga kia ka iga ki ai hau no go ona no ji no ji kire kaja. I no angikoni nyamwa thondekete teno ri. Agafu joke juri ati ni ndimarahikanirie. Maundu ma mahitho ni make. Hitho isi ni siyake. Tondo hitho ni shito mamodo ajie kugea na kaja. Okay. Ingi watere. Yes. Number one doga atuwe shira. Udo wadwe daga investigation. Okay. Tondo ogi okira umodhi ugete ndati kamudhu uliyo niarehe tenyoba mwakana anudhu. Ushokyo discover terere. Actually it was an attachment. Hale adra yuga terere. Hale hena dhinare. Newe stage yo. Yeah. Ya besha. Yeah, sure. Todo nebesha nyigira ti handu hake romenya ti kori kidiga na hatigatu ikandes ni ile apartment mudu akiguraga koguo ni wega kumenya gutueria wiki investigation cia kutai na haraka ucokio menye todo agikoro he no ndungiri no urimenya no tari ungiukira uge atiriri ni ndagutiga todo ina kanyumba kangi na guku wata ukora yes ni watiga mudu na tigo kuhiana so the thing is weta mutumia ri ki delia na urumirire tondu ni ukwira kwira weri weka investigation ciaku umenye uma okay head mundu agia ka attachment ga kid maybe ha he ndu hamuririkanagia I don't know ejo mundu edirie ngari na ngari yo ni athinda akimietha na maitho evara ya tida kemeza na maido na tiake ni akiedirie na mionaga tuika exactly takana ayo kena muno ikauga you know kino takibugo okay haya tudina bere heto ido muthuri ana ngorera na ngona tuifani na tondo ni turake mukenia ngoigani sawa although tumwe no daiguaga dina cioria tugithia handu last weekend tuli ithweri kogo ti ino ni message dari kidara siku kogo ni wikita igirithiru no akugira tugithia handu last weekend tuli ithweri and we had a good time tugikena tukiaria na agikunda kanyamu tukiaria hindi iyo ri ngwiciria ni undu wa gukunda kanyamu ri niguo ndacokire gutaukirwo maundu mamwe kumbe tuindo tutu tumwe anguragira ri ni turi ex wake edete
agagegura gero negena kona kaimena ex wake. I feel insulted. Na derona modo yo ahothe tie muno nikuga dari arekia ex usio wake goroini nie di kwenda guikara kiru ini kia modo jirai akorwa adua ex atemano to gyo ne akwendete nake usio ne wamunetie kindu tuga nguga ya wendo athomete na ex winyore muko patara muikara theguo nake akumenye na ngucire hi usio ni mathite makaumuka no munongo akamumenya akamenya nganie ndete o nendete o nendete o tindu to nitu tumukenagia no ngucire mutire mwagia na kahinda ga kwaria menye niki gigukenagia guko ndigucire wikiru ni giake no ngucire hi wathomire akiona atumio the hi mendete kwendo na njire no agikuwa kire ex yendete nikio atumio the mekite atia mendete ko tiga kumutira muno na be mutuge muthuri mwaga ne akwendete na batu ex ariho tutigika jate ariho ariho na tiete he ndu ekite wa kuhana ta agenda gucoka na thutha kuri ex wake iyo na ni warageria gwaka ingikwira atiriri muri atiriri ehe nie ri diendete kina nie ngwenda kina na kindu githe ukurika gikuhanithania na ex ri kiu dikwenda my love language nino tino Vena neto ya liku hagira kanya mori udure imenyanga kane karaha na ex kana. Wata kwa biedu wika baudari ya ido idesio dia kulehera. Nani buwana katonye. He hadu hakinya gae. Muduru ya gete kira. Onake ku move on. Oga tika utidoke. Uki oho hakili ni todu ate. Oe kakakaha naka ex. Agure ya mga dhu todu ex. Ine dete mga dhe teno. Oku iki ya jera ya tuhu. Kwe moduma modome ika ya jera ya tuhu buwana katonye. Ugatura njera ya tuhu we mwenyewe ndugakena ware gukindu ndugakena move on move on etikira ugiatire ne mahu ni ahitirie tondu ex endete no na no amwira no gwitikira atire muthuri akwendete tawe no mure ni nyenda tani no tu ti doge tugo ni tondu tu twa ex tereke juri de tuge kwa muhia no ex ari adu amauta wira kwa ndege so ni aguli ile tokuo twana tare twa kwa ndege ino mia go very distinct na tokuo tu ni ndaga jikire oh ni ndaga jikire tokuo tu no na menya te tokuo tu tukuragiro tondu ex yer wa kwa ndege ina ni nitwodere I mean ah gwishi de kire wo weka ari I think na kurifana ko ex no ya mudu nake ni okiraga tondu kihiko tikinya mugia gukira ugate ati tondu ati uni akukopia na ex na wahota ukwa tiriri andu ingine maranaga tondu twa past ukoga tiriri ni twa nyua kahwa tigo ni kwaria raria ri no nake no ko he undu ekaga ai ai ko ni ari na ex ri ukaigwa ti he ni he mukatu athia tukanyua kahwa ngai wa ngenete na riu no nyende tondu ndakenaga ndathie handu hau mukawo cio ri ona ugitwa muthuri u dramera ni wa ex ndu amenya tiriri ha wa hendete tondu ni mwathiaga hamwe na ku riu he maundu mamwe mugu communicate very clearly umwire tiriri ni ndikwenda comparison number 2 umwire indo iria wendete number 3 tumenya tiriri mundu toyo nguo ri ni ukona maundu ta macio ukona he mundu uragura kindu no ko ex ni ndete thuti kogo mutumia atura kuragira thuti tondu nionete ex edete thuti na agiko mundu cio ari mutheru ri na we ndugikinye level yo uge atiriri uranike gikare standard icio cia juju no ni uru kumenyaga ati ura compare na ex na kogo kohe muthuri athikia ka mutumia athikiriria ri tika kuika tondu ni tondu wa ex waku ni agutigire thondeka mutumia wako ka muthuri waku as that person Okay. To yina mena zuria. Pastors, nie goleto de nado na muiretu ihida iraya. No bere ole ni dane na mutumia akiuma githie na mwana jiguane ahikire. Oyo na katokoleto dogo miaka ina. Nie de na miaka 41 agicoka akiohada. Na giabia gwe siria no de muhikie.
No ihinda rĩu arĩ mũritũ ngĩmũnyita na mũndũ ũngĩ na ndigũtarĩria maũndũ maingĩ. Ũndũ ũcio nĩ wandurire mũno nginya gũtirĩ ũndũ wake ngiuga gũtirĩ ũndũ wake ngwenda. Na ngiuga ngarera mwana DNA yekũnyone nĩ niĩ ithe. Agĩciara kĩhĩĩ. DNA ĩkiuga nĩ niĩ ithe wa mwana. Ngiuga nĩ ngũrera no ndikũmũhikia nĩ ũndũ wa kĩũndũ kĩrĩa ekire. Acokire gũtua mwana rĩtwa rĩa mũthee wakwa. Arabu akĩambia gũtwaragĩra aciari mwana na gwĩtua ũrĩa mwega nginya kũmatwaragĩra iheo na kũmũheaga tũbeca. Aciari makĩmwenda. Vava harĩa angaĩire arerire mũirĩtu ũcio oke ho marathogothania kanyũmba mũirĩtu arathiĩ hau na mwana wakwa. Na vava araiga atĩrĩrĩ atĩ mũirĩtu ndegũikara kambĩ rĩngĩ ena mwana wa thakame itũ atĩ ndegũteo. Ndathiĩ mũciĩ ndĩrera mũthee harĩa ndamũkorete na ũrĩa ndamũkorete agĩka. Aroiga nĩ wega ona he ndũrĩ thingi. Agĩtarĩria na aracoka aroiga atĩrĩrĩ mwana ũcio ndakanateo na mũtumia ũcio ndegũteo na ndikanatue mwana ũngĩ rĩtwa rĩake angĩkorwo mũtumia ũyũ nĩ agakorwo e muoyo. Niĩ ndĩroiga nĩ makĩmũige atuĩke mwarĩ wao niĩ ndimũĩ. Vava aroiga ũguo ndoiga ahikania gũtikanatwarwo mũtumia ũngĩ na mũtumia ũngĩ ndakanatue rĩtwa rĩake. Na niĩ njugĩte mũciĩ ndigathiĩ. No aciari rĩ mũtirona nĩo maranyingĩrĩra. Aciari mamũingĩre mbona gatonye. Na nĩ ngiuga atĩrĩrĩ mũciari o harĩa ũrĩ tiga kũingĩra kĩko ĩkinya ũhanage ta ũrabosi mũndũ tondũ gwacũngĩrĩria mĩaka rĩ mũndũ ũyũ nĩwe mũgaikara na mũtumia ũyũ. Na no nao ndamwendete na agaga kũmwenda hena gĩtũmi nĩ amũnyitĩte na mũndũ ũngĩ. Na ũhoro ũcio rĩ aciari nĩ mangĩgaricira na kĩhoto makaiga atĩrĩrĩ kĩambe imũthi mũkĩmenye inyue rĩ ũrĩa mũgũtwarana. Ndũngĩringĩrĩrio kũhikia mũndũ mbona gatonye. Na rĩu no ona hena gĩtũmi kĩnene tondũ araiga ngoro yake nĩ ĩinamire hĩndĩ ya mũkorire na mũndũ ũngĩ. Nĩ amwĩtĩkĩrĩte na akaigua kũmũhikia. Na njuge ona wa mbere tondũ akĩona mũtumia ũngĩ agĩgĩthiĩ. Ingĩenda mũndũ ambe ikare wambe wĩũrie atĩrĩ nĩkĩ mũhĩtanagĩria na atumia. Wa mbere athire nĩkĩ. Tondũ hihi kĩu nĩkĩo kĩatũma mũciari one atĩrĩ ona ũguo athiĩ rĩ ũgũtũra ũrũraga wetha ga atumia. Gwĩciria nĩ tha magakũiguĩra. Na tũrĩ hau ngũria atĩrĩ kĩndũ kĩu tondũ nĩ nĩendete mũtumia ũyũ. Kĩndũ kĩu wamũkorire nake tondũ I'm sure ndakĩmakorire atĩ makĩrĩ bedroom rĩ ndamakorire lodging rĩ. Ti ũndũ ũngĩohanĩra. Ti ũndũ ũngĩohanĩra. Tondũ rĩrĩ ũgũthiĩ mĩaka ĩigana ũru no wa kerĩ. Ũgũthigua gatatũ kinya wakaigana tondũ gũtirĩ hĩndĩ kuona mũndũ perfect. Ingiuga ba ũcokie ngoro yaku thĩinĩ ũrege ũtige kũinama wĩre Ngai nyonia hingũra maitho nyone atĩrĩrĩ mũtumia ũyũ kĩũndũ gĩkĩ ekĩte rĩ ndĩna hinya wa kũmuohera. Wĩyũrie we mwenyewe na ndũkambe gũteng'era gwetha mũtumia ũngĩ tondũ rĩu ningĩ aciari aku ngwĩciria kĩu nĩkĩo kĩramahe thĩna. Tondũ wa mbere nĩ athiĩ ũyũ nĩ wa kerĩ nake athiĩ na nona ona mũciari waku nĩwe araiguĩra tha kinya ona ti aciari aingĩ mangĩthiĩ gwakĩra mũndũ akamwethera kinya ha gũikara. Rĩu ningĩ ũthiĩ ũrehe wa gatatũ nake ũkona ena mahĩtia gũtirĩ mũndũ perfect. Nake ũmũte ingiuga atĩrĩrĩ ũyũ wĩnyitĩire na akanyitwo nĩ aciari rĩ ndũkũmuoya nĩ ũndũ wa aciari no tondũ he wendo ũrĩa wamwendete mwĩgatuĩka nĩ kuoha nda rĩ wĩũrie kana no ũmuohere. Gũcia aciari ũguo woiga nĩguo shwari tondũ aciari marona mũndũ ena bota wanu bota wanu ndũkĩrĩ mũnini mũtumia wa mbere nĩ athire. Rĩu ningĩ nĩ wakerĩ ũgũte vava wanyu agagĩciria atĩ o ũrĩa wamũkorire ĩ onawe wĩna kahistori gũtirĩ mũndũ ũtagĩ kahistori ndikĩũĩ no akiugĩte ndegũthiĩ mũciĩ. Arĩgirio acio nĩ makĩmwe atuĩke mwarĩ wao. Kĩrĩa ũgwĩka rĩ nĩ ona ndarora ngona atĩrĩ namba one ngona mũtumia wĩna ũgĩ mũingĩ mũno. Ũyũ nĩ seducer. Ũcio nĩ mũtumia wĩna ũgĩ mũingĩ mũno. Akamenya atĩrĩ ngwĩciria nĩ endete mũndũ ũyũ. Nake akamenya ekũhũthĩra njĩra ĩrĩa ekwendwo mũciĩ ũcio. No menya ũkona atĩ mũndũ no korwo onake no aherete. Ũndũ wa kerĩ rĩ nĩ wona okorwo nĩ mwanake ũyũ rĩ onawe hũthia ngoro. He maũndũ mũndũ rĩmwe akahũthia ngoro. Tondũ ũguo wĩra gũtirĩ hĩndĩ ũkona mũndũ perfect. Baba wanyu ngwĩciria akona atĩrĩrĩ no korwo ciana iria ciathire na kũu rĩ ciarĩ cianyu na no korwo cietĩtwo rĩtwa rĩa akona he mwana wathire. Ningĩ akona ningĩ acio menyire etagwo Njũgũna. Njũgũna nĩ athirwo nake na no korwo matiaragia.
ningi we na miaka 41 ningi jugura ni aciarwo ngi riu arorete guthie riu ka atiriri he undu uku ni ku deal na gweta muthuri kindu itagwo generational curse kana ki undu girakurumirira tondu ona gute atumia eriri hari ona ga challenge no undu wagata turi itikira ngai akuhonie ngoro itikira ngai akuhonie ngoro niguo uhote guthie na muturire o make the right decision tre pasta jin asirito koro matinatu wa decision ile ajega tondo no aigwa makoreto makiheo iheo ginya koheo to vesha to koro me blinded ne ki undu giki ndwe mundu nake mutana no aga kuona mahitia mangi ma kana uruge wake niguo na digege na mutumi oguo pastor Julius aigare ni mutumi thiete na uge wake ne shirud ko na kioge githungu ni muge akamenya atiri ngoro nguhutio ngoro cia ciaria nguhutio koguo abire akioya ngoro anyita ngoro cia ori akiota kuingira mucii niguo aciari no makage gutua kihoto no niguo muthuri onake ne athiga gitwara ciga wake na ni ugeithio tutoi ni uriku kono aturete amunyitire himero jigino tukige ni mahau ri mutumi ucio ni tutue ciga wake na kihoto giake gia kuigua naguo ni uriku no njuge atiri angikorwo makorire gunjigike na hena njira itagiririe na muthuri ri hau no tuge na kihoto gia kuwe naguo na igi atiri ndekwenda kurehe mundu wina uthagia kihiko-ini no angikorwo ti uguo ri hiya makorire mathiite hepiri nikio ithiaga muganake ti thingi tutingimenya kihoto kiria amukorire nakio nikio gigutua ciira tumwire atiriri aciari ni makimwendire na aciari ona uguo ti muciari na ingi oguo pastor iga ni magucagirio ni tuindo na nikio wonaga riri kwanja nyambe njagiririe njire aciari kwi muthuri uhikanitie na gwake bwana gatonye no agacoka akagia na kamaini na hau kando kaniga kagatura kaneanaga gacukari kaneanaga ki kaneanaga tuvesha ukaiguona ni maraiga hikia wake eri hau ni mahitagia hau ni mahitagia ukaiguo ni magucirie ukira mutumia uria wi gwake mucii tondu watuheo matigatuike akugwo no guciria ni kihoto kia muthuri uyu ni kuona one akinyire miaka 41 njuguna wa mbere ni arathire one njuguna wa keri ningi agagia na gatatu na muthene agakura mwana uke goka na noigwe mwede nite miya kena du miya kena mwede mwede ya kona ila wena pefte ni mingi jugo na kaki nyari ya kona hapa anyway tuta natiri ya toli ya kiuri ya keke kwa isi ya keke nito usho kiyo na yenya pastors mwede yega tuliega muno I have a problem ya masturbation I've tried negere tiye muno kutika na ni ginya ajale tiye na modo ati but every time I talk with someone no hedi sio the dali na modo maodo megi wedo gekora o motodo inio ria ringi no anyita ginya akageria gutiga no aria na modo maodo mahana wedo agekora ni acogire motodo inio ria ringi aroiga ndiu nie ndiraigwa ndimenete muno tondu ne ndirona kiundu giki ni kihingiririe hinya ni aremirwo gutiga ni fanye nini ni ache itabia ke juge atirire number 1 ri ukoraga masturbation ni ri trigger ciacio ni kihe kindu itagwo trigger no mwaka umenye atiriri niki gitrigaga niki kianjagiria meciria macio ya utokoro he bica wonaga kana he rwimbo iguaga kana he kabuku wonaga kana ga program wonaga ga provoke meciria macio otere wonaga advertisement ya kindu ahota kuona kindu ki advertise okone kindu gya kunyuo kanyota ndiwe gatriga meciria macio number 2 re ukoraga most people who are making about my masturbation ile ni andu makoragwo me lonely kogwo igakorwa atiriri mundu uyu arageria gutengerera agathie gutengerera undu uyu kweheria loneliness yo thini wake undu wa gatatu ri wakora he heruo anagerera okay especially emotional na ruo ruu ri hedira jiria gweka kaundu kaya ri akaigwa ti ruo ruu ni ruthiraga riu gitwika kindu gitagwo habit na gutie kindu kiko gikiruta kindu gitagwa addiction kana habit ile nyitete theini ngauga atiri to kwaria na mundu ha ni uko need a stronger person especially either a pastor kana counselor ana horire thimu we meet and we talk todo he nyamu yedaga utangihota ku stop immediately ni karugendo guthie na mundu agutirire hindi ya waigwa wina undu ucio ajio ri for example no hore thimu
Odo agata tu unawa mwishore. Ni alirikane ate meshiri ya mamodo. Nemo steering ya motorile. Steering wheel ya motorile. Na otoleo tagi tuwalivia gali ule kete kifarali. Hei kido kita kwa self-control gaya kuhete. Duno mwaka tia kugani ukuhotete. Etekila hinyosho wagai. Onyite hakilishi ya ku steering wheel. Uge odoe ole. Digo shoka. Number four. Eherera. Utuweka wewika maida maige. Todo hidra wekala wewika ogo. Weru mwewika ogo ole. Wata wekola ni wajira weshida mashio. Na wa mwisho ole. Doha kue goro. Hea do magere eti utiga maodo. No wakwa ni magere ya bere ya kere makagua. No eventually rita lege makahotana. Kogo you have to have hope. Yes, okay. Mwenyaka mwagani ya tenorea ria raizona eno na mwenyaka odo gaka ni ufatia kutiga. Ni kura ni hena mwehoko. Mwehoko wakaka hedele mudo wala esi ria ugo dere kati oru. Na oru neurona neuru kogo. It's okay. Pastor Zaka itutithie tuigwe mohoro madha idheto. Tushoka tushokere liye na